Marokaga rũcinĩ tene na hwaĩ-inĩ makamũrithio nĩ nduma makĩmathĩra endwa ao. Na ihinda rĩa mathaa manyihĩire 24 makoragwo matũnganĩte na maingĩ wĩra-inĩ wao wa o mũthenya. Ũmwe wamo ũrĩ nĩ kũrũa mbara ya kwenda gwĩtĩkĩrĩka, na nginyagia ũmũthĩ rĩtwa rĩao rĩtirĩ rĩatherio kũigana, ona thengia ya gwĩtungumania gũtheria ngumo ĩno. Ũtwarithia wa nduthi ũrĩ ũmwe wa honge cia ũkui iria cianjĩrĩirie kwarahũka na mũrurumo mwerũ wanakorwo ũgĩtũngwo nĩ ihĩnga iria cianatũma rũremwo nĩ gũkinya ikinya rĩngĩ mbere. Wa mbere arĩ kwaga gwĩtĩkio atĩ rũrĩ na ũhoti wa kũgarũra mwĩkĩre na muonere wa maũndũ, ngurutano cia wathani gatagatĩ-inĩ ka atwarithia, na igũrũ rĩa ũguo mũhũthia ũrĩa ũkoretwo ũhetwo jeshi ya nduthi ĩgitagĩra mabata ma o mũthenya ma gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri. Njoha mĩrigo ngethe ngari. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrutaga tũkoretwo tũrĩ andũ tofauti. Wa mbere ndĩ mũhonoki na nyũmba ya Ngai kũhetwo iheo tofauti. Ndirĩ mũini no ndĩrĩ heo hetwo nyũmba-inĩ ya Ngai na no hotaga gũcirutĩra. No kĩheo gĩakwa kĩrĩa gĩkoretwo kiumanĩte na ngoro yakwa nĩ gĩa gũteithia. Nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ kĩheo kiumanĩte na nyama na mwĩrĩ. Na andũ a nduthi nao nĩ moĩ tũ shortcut tũingĩ, koguo kũu shortcut-inĩ icio nĩcio gũkora maũndũ mangĩ kũrĩa rĩngĩ ona thirikari ĩtarahota gũ penetrate. Huwa wanaangaliwa ni kama watu wa chini sana, huwa waangaliwa watu hawaoni kama ni watu ya maana. Sasa ndio unakuta kazi zingine huwa tunafanya kazi kama hiyo. Sasa hapo inatakana msaada kutoka kwa serikali ama kwa viongozi wa ward ama wa county. Thengia yao gũkorwo marĩ gĩbarũa-inĩ hakuhĩ mathaa mothe ma mũthenya wao, ti andũ aingĩ mahotaga gũtambũra mwena ũngĩ wa bata wa atwarithia. Wa Kenya. Na kaingĩ bata wao wonekanaga rĩrĩa kumĩra mũtino na gũgakorwo no marĩ hakuhĩ kũhonokania, na ona borithi arĩa manakorwo makĩharana nao matumaga ndũgũ ya ihinda rĩrĩa marabatarania. Twa nduthi tũkoragwo tũĩkaine, tũkoragwo tũrĩ andũ a kĩrĩa a steering, no on top of that rĩ, nĩ kumagĩra maũndũ ta accident kana ũici nĩ wonekana handũ, no ithuĩ nĩ tumagĩra ta andũ a nduthi, tũgakorwo tũrĩ andũ a mbere gũkinya handũ hau harĩa hena scene, na tũkinyĩte handũ hau nĩ tũthiaga tũgakora thigari cigoka, makambia gũtũria, gũtũhoji, gũtũria gwĩkĩkire atĩa, no uma hakuhĩ, rĩu tũgakĩambia kũmera. Watu wengi hawajatambua hiyo ubora ya bodaboda. Kwa mfano saa zile tukienda kama kwa matanga na mikakati yote imefanywa, unaona inabaki sasa kazi yenye imebaki hapo ni watu ya bodaboda, na huwa tunafanywa bila kwa kuzingatia hata hali ya usafi ya kwanza, pili tuangalie hali ya health ya wana bodaboda hawa, hatuwezi kuona. Sasa sisi huwa tunafanya tu kazi bure hivyo bila malipo, na utakuta dakika ya mwisho wanasema sasa hawa ndio wabaya, hawa ndio wezi, hawa ndio kila kitu. Tunyitanite na tukaiga ni tuguteithania na uhoro wigie thakame, ni tondu ni tuonete yes kuri andu aingi muno maraheithika ni tondu wigie thakame, na ringi ona mundu ni arathie thibitari agakorwo ndari na andu a kumahe thakame. Ithuĩ ta tũrĩ andũ a nduthi, sector ĩno ya nduthi nĩ twĩrutĩire kũheana thakame tũrĩ atwarithia a boda boda, na tũtirekĩra limit atĩ nĩ andũ a boda boda. Ona we mwenyewe ũngĩenda gũka no ũheane thakame. Kaingĩ rĩrĩa kawega gaka kaga kũhũrĩrwo ngemi, nĩrĩo atwarithia aingĩ makuaga ngoro na makarika maũndũ-inĩ moru, na kũringana nao gĩkoragwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ kũgarũra arĩa mateire mwĩhoko gatagatĩ-inĩ kao, na no gĩcunjĩ kĩa atwarithia arĩa maumaga thutha kũhaka rũhonge rũrũ ndoro na ciĩko cia waganu. Rĩu niĩ personally nĩ hotete gũkorwo ũini-inĩ ũyũ ndĩreka, nĩ hotete gũkorwo ngĩikara na andũ aya tũrutaga wĩra nao haha, ngageria kwandĩka nyĩmbo ciramabundithia ũhoro wa kwaga kũhũthĩka rĩngĩ siasa-inĩ, no nĩ hotete gũkorwo ngĩina nyĩmbo iria tu ingĩhota gũshare na andũ aingĩ rĩ, no cihote cingĩhota gũkinyĩra andũ aingĩ, no mahote gũkorwo na information ĩyo atĩ andũ a nduthi no mahote kũiga mbica njega kũrĩ mũingĩ. Na tumkubalishe Karanja afanye biashara Kisumu, na tumkubalishe Otieno auze samaki Nakuru. Riunanĩra-inĩ rĩa njũng'wa na jeshi ya nduthi kuma Embakasi ya ithũĩro, tũratũmĩrwo mbica ya andũ mehothete ngoro na thakame gũtungatĩra bũrũri, ĩndĩ thabarĩ ya gũkinyanĩra kĩroto gĩkĩ ĩkoragwo na mĩhĩnga mĩingĩ. Nĩ tũroka na kila mũndũ akorwo na truck yake ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩrwo nduthi na marĩhi ma raithi. Tũngĩriboti ũndũ ũkoniĩ mũndũ mũgeni ũratũhĩngĩca harĩa tũrarutĩra wĩra, ũkoywo na ũndũ ũcio na ũndũ mũritũ mũno. Nĩgetha mũndũ ũcio akeherio, tondũ ithuĩ tũngĩrwo tũmweherie tũgũthiĩ mbara nake na ti mũndũ mwega. Ona kwĩhotha kwao maũndũ-inĩ ngũrani gũkĩyumĩragia, amwe marauga makoretwo makĩhũthĩka ũru na gũkora merikirie hatĩka-inĩ gacagaca-inĩ ya gũteithũrana, na makĩria rĩrĩa watho wahingĩra ritho wĩrutĩri wao. Ngoretwo ndĩ igoti-inĩ rĩu nĩ raundi ya mĩaka 7 njiraga igoti-inĩ nĩ gũteithia, no thaa ici nĩ gũkorwo ngeragĩra thĩna wa igoti. Ingĩtĩra gũthiĩ igoti-inĩ ngũhũrwo cash bill ya ngiri cigana kũbĩrũ. Mũndũ ũcio nĩ innocent, nĩ aumire no nĩ agire kĩhoto gĩake. Korwo tũrĩ hatĩka-inĩ tondũ ta rĩu no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na we nĩ woka nĩ wamũnyita na ndũrĩ na gloves, o matiretĩkĩra kũmũnyita, no nĩwona mekũhũthĩra andũ arĩa me hakuhĩ nĩo manyitaga makamũikia harĩa. No rĩu we wathiĩ rĩ, ũgacoka ũkona nĩ wambĩrĩria maũndũ mangĩ ũtararĩ namo, ũkarigagwo waruta kũ. Rũhonge rwa wathani Embakasi ya ithũĩro rwĩhotorete gũkorwo rwĩ mũhari wa mbere kuunana na njũng'wa na atwarithia nĩguo kwagĩritha rĩera rĩa ũruti wa wĩra mwena ũyũ. Itemi rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi akoragwo narĩo maũndũ-inĩ ma o mũthenya o tiga gũkorwo gĩbara-inĩ rĩtũmaga agĩe na mweke mwega wa gũtukana na andũ a mĩthemba ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmaga akue thiri nyingĩ cia maũndũ maingĩ marĩa andũ matoĩ kuma matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Embakasi ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.